Karũga ta thiĩ na thĩinĩ ũndehere waru icio cina gacuku. Na thĩinĩ wakwa kana waku mũkũrũ ti Maritha wa Rũciũ wa Thedekia na short form ya Thedekia mamwĩtaga Thende. Na thĩinĩ wakwa tagĩra waru tiga mũcene. Waru irĩkũ? Cangi kana ndicari kana Nyayo? Waru icio cina gacuku mũkurũi. Gacuku ga plastiki kana mũkebe? Kamũkebe ka maguta Nyakang'a. Maguta ma kũruga kana Aramis? Waru no ciĩkĩrwo mũkebe-inĩ wa Aramis Karũga? Tatiga kũndĩa mũtwe we. Ndĩrakũrĩa na magego kana na kĩng'uru mũkũrũ? Karũga nĩ ũkũgĩra waru we? Ũracienda thaa ici kana thaa icio ingĩ? Ndiũĩ. Kũriganĩrwo kana gũtharũka memory? Karũga ndũgame haha ngwanange. Ũrũgame na magũrũ kana ũhũre coma? Nĩ ũkũnyua ikobi we? Ngũnyua na straw kana kũinĩkĩrĩria? Eha tabitha nengereria ithanwa njũrage ũyũ. Tabitha ũrĩa ũhahamagwo kayes nĩ cumbĩ kana tabitha witũ? Wa nyũkwa. Nyũkwa witũ kana nyũkwa wanyu mũkũrũ witũ mwega nyendete ta kwaga hakiri? Teka wega ĩ. Oe magũrũ ũthiĩ biũ. Njoe magũrũ na moko kana ndĩmaikie kabagi-inĩ ga thuruarĩ cia Uhuru? Rĩu ũyũ mwana nĩ waũ? Niĩ kana we? Niĩ ndĩ waku. Ĩ we? Tanengereria maĩ ngwĩthambe ũriganĩre. Mahiũ kana mahehu mũkũrũ? Rehe maĩ na kĩraĩ. Kĩraĩ gĩa cuma kana gĩa plastiki? Rehe na wĩtĩtĩ. Ngai, ũkaruma na mũkũrũ. Ngatha ya Warũbaga ciarĩ ndĩ wa Women Guild na wĩ mũhonoku kana nĩ warĩire tigiti? Ndakwarĩria rĩngĩ umenye ndirĩ hakiri. Hakiri cia M-Kopa kana cia lipa mdogo mdogo? Unauliza nani hivyo? Mandathi wewe. We oya, tebu sikia hii. Sikia bana, sikia. Unajua unaweza nunua data bundles, SMS na minutes ukitumia M-Pesa hata ukiwa na Fuliza. Walai mamangu, ingia lipa na M-Pesa. Till number weka 4760890. Amount unaweka bei ya ofa unataka. Kununulia sim card nyingine ama kununulia mtu mwingine, weka paybill. Business number ni 5722222. Account number unaweka namba ya hiyo sim card nyingine, alafu amount si ni bei ya ofa umechagua. Nimewachanua wasee. Hii ni ofa imetoka kwa Mazel Tov Limited.